Uthuthuriani uria utabanite ni gikundi kia Nguvu Collective unyitanirine na ikundi iria irwagirira iboto cia atumia ugitabanio kuri atumia 189 kuma kaunti 27 wonanitie ati gatagati-ini ka aria morite ciuria cia kwagararira iboto makigia ciana ceceni-ini cia ugima wa mwiri gicunji kia 83 bari igana kiao ni kiri giatungana na thina uyu. Gicunji kia 68 kiao mugite manatungio bara ya mwiri ni aria maramabe utungata kurumo na kunyorurio uguthutukanio ona kwimo utungata ta uria ukubatie. Atumia gicunji kia 59 bari igana kia aria managarariro iboto mugite matungirio ngero icio thibitari-ini cia thirikari gicunji kia 16 bari igana thibitari-ini cia andu kiumbe. Ona gukiri uguo uthuthuria uyu wonanitie ati atungata arwaru nio matongoretie bari kwagarara iboto cia atumia riria marabeo ciana na gicunji kia 51 bari igana 25 bari igana matungagio ni arigitani na gicunji gia 19 bari igana ni aruti a wira ceceni-ini icio. Thenge na atumia aria manatungana na mitangiko eno kubinyiririka kimeciria kuratuika kwagararwo kwa iboto ciao ni gucungagirira ciana iria maragia gukorwo na mathina mogima wa mwiri. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.